Gũkũ na gũtirĩ mũndũ kũhinge no mũciĩ ũyũ kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ. Nyona ĩyo ya thĩ kũhinge ona kuburi ĩyo ya thĩ nĩ hinge no kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ. No atĩrĩrĩ, makiuma gũkũ kaĩ mangĩkorwo makĩmenya nĩ tũgũkaga maririkana ona nginya gwake twathiĩ ndauma kuo. Rĩu nĩ ndanjia gwĩciria nĩ tũrathiĩ na mũndũ wĩna mũthako wa igũrũ na no nginyagia tũtware mũthako witũ naguo level ya igũrũ. Yes, hello. Kwana atĩa? Okay. Na ithuĩ no tũthiĩte o wega. Ngwendaga atĩrĩrĩ ũtũtrakĩre location. Yes. Atĩ nĩ horie? Yahorio ta tũrore atĩ ndagĩka 20 thiru. Okay, sawa sawa. Nĩwaigua gwatuĩka atĩa? Ũrĩa ndakwĩra. Ihoririo ta ndagĩka 20 thiru. Kũrĩa nĩ tũmwagire. Gũkũ ndarĩ. Gũkũ nakũ ndarĩ. No akorwo hihi ecirĩtie go fly out of the country. Kũringana na ndona rĩ. Rĩu nĩ tũrabatara ũteithio wa naihenya kuma section ĩyo ĩngĩ itũ. Ndarora wega rĩ, tũrabatara nginya mbica citũmwo mĩhaka-inĩ yothe, airport na border point ciothe cia Kenya. Tondũ kwĩna ũhotekeku mũndũ no agerie gwĩka atĩa kũra nja wa bũrũri. Na nĩ ũramenya kesi ĩno ti hũthũ tondũ wa rĩrĩ Minister wa Internal Security afuatĩte kesi ĩno piu. Ũguo haha nĩ harĩa tũngĩthaka ũru nĩ tũgũita mũtu. Waririkana kesi ĩrĩa tũrarũmagĩrĩra cirarĩ igĩrĩ, ona ĩyo ya mbere, ona ĩyo tũramenya ũrĩa ĩna andũ aingĩ mamĩroreire mamĩkũrĩire maitho. Tondũ suspect ũcio nĩ aroneka ta ena ũgĩ rĩ, twara tũrĩa kungĩtie rĩ. Okay, noguo. Ngũcio nĩ mwathe, nĩ mũra-understand ũrĩa ndĩrenda kuuga. Nĩgetha rĩrĩ, mwĩrire maũndũ mana nginya to make sure atĩ nothing happens. Nĩwona? Tondũ actually nĩ ũheirwo rũgano, you are innocent. Rĩu wĩra waka nĩ kũ-prove you are innocent. Sasa na
kwenda thimu ici kwanza this mutikawe si tumezima mutikawe thimu sasa tondu right now ona noko ni marahũthĩra tracking na thimu ici koguo mutiketukie anything. The other thing hakuna kutoka hapa ati guthii huko unasikia wewe weke atiriri mbica ciake ciothe citumwo police station ciothe airport na mihaka-inĩ yothe tondu ndeciria onake rĩ no akorwo agĩciria kuma nja wa bũrũri. Sasa niko ndeciria atiriri tondu nĩ njũĩ kwĩna rumu rĩ ithuĩ tũkuoya rumu ĩmwe tuikare kũu nigetha in case of mundu angĩuka ndũyona rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no oke akĩhĩtũka ũguo nake nĩ tũkuoya rumu ĩmwe kũu ithuĩ tũkorwo tũrĩ gũkũ wiki gũkũ inyuĩ mũgũkorwo we wikare we ũyake twĩ gũkũ sasa wewe ona ndathi tondu ndirenda gũikaraga mũndũ ndigekĩra attraction we ndathi rĩ no make sure atĩ no kana ũrie wĩta kana kũrĩ na room mwako nĩ kũrĩ room just move to the na muhinge. Thanks so much. It's okay. Thanks so much. It's okay. Sasa hakuna shida. Uelekee joke. Alafu hiyo maneno ingine mtikege mwana nenda. Okay? Thanks so much. He's a good person. Uhoro wa muciĩ haya mami haya Kagure kari inyuĩ na nĩguo ndũĩte ndĩmwethete kũhana atĩa nĩ kwega mũno gacũcũ kanini atirĩrĩ Kagure na nĩguo ndũĩte ndĩmwethete rĩ kaĩ mwathire kũ chukua hata hizi tu ni mami ni ndirenda ndeto nyingĩ nĩ thĩna wakwa kũrĩ ũrĩ na nginya ona ndĩna mathĩna macio mothe ndingĩũka mũciĩ ndũkandirikanie mami Kagure handũ ũtũre ũrũraga rĩ tikaba ũke mũciĩ thikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũgũkũ nyamaza atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtoĩ mami nĩũĩ ndingĩũka kũu nĩ ũndũ wa baba na ndakwĩrire ndeto icio ũkĩnjigĩra ũkiuga atĩ ndĩ maraya ndageria gũkwĩra atĩ baba nĩ arĩpaga ndwendire kũnyita na ndwendire kũnyita rĩu ndĩrakĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ ũcio waku ndigoka nĩ mũreke thiĩ ũkarima KAGURE na ndagũthaitha ndũkauge nĩ wanyona wauga niĩ nĩ wanyona ũmenye ũcio nĩguo mũico wakwa nawe tiga kũnjĩra ũhoro wa kuuga mami Kagure nĩwe nĩ ngwendete kinyia ũhoro wa kũnyenda riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkire as I speak now niĩ ndirĩ aciari acha nĩ ũguo mami rĩrĩa ndakũbataire biũ watũraga ũnitecaga niĩ we relationship yakwa nawe nĩ ũĩ ũrĩ eri koguo niĩ tiga gũtinda ũkĩhana ta ũreka niĩ ona tiga kũnjetha reke niĩ thiĩ ũkarima KAGURE niĩ ndagũthaitha niĩ tiga ũhoro wa kũnjĩra niĩ tiga ũhoro wa kũgwĩkĩra kĩeha kĩu nĩkĩo wende nĩgũtũma ngĩe na thĩna wa ngoro ũnjĩrĩte ũguo tathikĩrĩria angĩkorwo nginya kũrĩa ndũire ũtũire ũĩ kũrĩa ndũire na ndũkoragwo na ũhoro ũkaga rĩrĩa wenda kana ũrĩa ũtekwenda kana whatever rĩ
mami nginya ona riu muthuri wakwa kwite uguo ngai wakwa na ngai witu na wacha haha ngai nä egå tå menyerera rä u å guo njikarä ta må ndå å rora ta må kora tondå rä u kå ratuä ka nä ni njå ragä te baba gå kå njå kä te kwä hitha ndagå thaitha atä rä mami å kä rothie na ndagå thaitha mami ndagå thaitha å rä a å ngä thaithwo nä må ndå wera baba atä nä wanyona å menye å cio nä guo må ico wa gå kanyona na angĩkorwo wĩ ta mũciari nĩ ũĩ ndĩ mwana waku rĩ na ndũngĩndũĩrĩra harĩ baba rĩ nĩ ndiũ ũrĩ maitũ wana kwa nĩ wĩ thoguo ũrĩa akoragwo kana tiga ũhoro wa gũkorwo nĩ ona ni ndiaragia niĩ ngiraga ki ona wa gũkorwo na ndarekaga njarie ndakũria atĩrĩrĩ ona angĩkorwo ndwaragia rĩ na mamami wĩira wa ma ndakwĩrire baba nĩ andĩmbaga na ma ũkĩnuma mami ĩkatirĩrĩ thank you tina wega na ndagũthaitha tu no ndakũhoya ngirĩrĩria macio mothe nĩ mathira na rĩngĩ nĩ tũkuonana nĩ ngũgwetha na nĩ ngũkuona nĩ ũgũcoka mũciĩ mũgenda ihinda rĩega venye sasa nataka ni tuende tutafute karumu tukae hapo at least ndio tukue safe. Unaona huku mtu anaweza kuja nini? Unaelewa? Nimechoka. Ana mthigari. Ona mthigari hapa. Kai. Niona kama anaona huku. Naona ni kama wanaangalia na huku. Asha, nakuona. Sasa ndio kile mara itakana ndio ndio makoro magitwetha. Ndio mimi sitaki kuona wewe nguo ya polisi mahali. Kai sasa ndio tutafanya. Kai. Hivi nikiongua gatiriri tutafute karumu tukae. Kwa sababu Tutafute. Kuputili mara na huku wako zao bado tumekaa sana wako pale.
nĩ atĩa ndekire ma Ngai maũndũ maya mothe tondũ nderehereire narĩ korwo nĩ ndoĩ nũgame na mwana wakwa ndathiaga kũrũgama na mũthuri ngĩthũkia maũndũ mothe ndeciragia atĩ nĩegũkĩohwo nĩegũthiĩ njera ngiriganĩrwo nĩ mwana wakwa maũndũ maya mothe no nĩ ndĩrehereire tondũ korwo nĩ ndarũgamire na mwana wakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩroka mũndũ rĩu mwana wakwa no gũthiũrũrũka arathiũrũrũka nja mwana wakwa onete nginya thĩna tondũ rĩu rĩ mũthuri we nĩ arakuire ndangĩthiĩ kũu rĩu ona ndiũĩ nĩ atĩa nĩgũgũikara ndeciragia nĩ ngũcamba itũũra nĩ ũndũ wa mwana atĩ ndikarie ũhoro wa mũthuri atĩ nĩ ngũcamba tondũ wa mũthuri rĩu ndĩrore mwana wakwa agĩthĩnĩka aca Ngai ndeithia mũthuri ndathire kũrũgama nake ndagacambe atĩ ndagathiĩ thĩiniĩ ndakohwo kaba ingĩarũgamĩte na mwana wakwa handũ ha mũthuri Ngai njiguĩra tha njiguĩra mwana wakwa tha ti kaba angĩenjũragire kana nyingate na nũgame na mwana wakwa narĩ korwo nĩ ndoĩ nũgame na mwana wakwa aciari nĩ tũkwenda tũgĩe na ũgĩ igũrũ rĩgiĩ ciana citũ nĩgetha maũndũ maya matigage kuoneka ũrĩa mwana arakwĩra ũkamĩkua nĩ waigua mbere ya gũtĩka kĩo Ni njĩtagwo Kamau. Bwana Kamau. Na nĩ ithe wa mũirĩtu wa mũthuri ũrĩa wĩrĩgĩte kũũragwo. Atĩ? Ũcio mũthuri ũcio nĩwe mwene mũirĩtu ũcio wakwa. Na ndaroneka hamwe na mwana wake. Nĩkĩo tũmĩte njuke kũndũ. Koguo we nĩ mũthoni ũrĩ mũthoni wa ndio nĩ mũthoni wakwa wa the former chief. Yeah. The former chief ya. Rĩu ta njĩra atĩrĩ Bwana Kamau. Ũrenda gũteithia atĩa? Rĩu ndĩrenda niĩ gũteithia atĩ tũmenye harĩa arĩ. Rĩu nĩ njiguĩte ũrĩa ngwĩrire nĩ njiguĩte wĩra waku nĩ mwega mũno. Mwaranĩrie nake rĩa mũico rĩ? Akĩndũ mweri mũthiru. Mweri mũthiru. 1 month. Okay. Yeah. Mwarĩ ndũgũ reke hũthĩre kĩo kĩo. Of course, twarĩ ndũgũ tondũ nĩwamenya nĩwe ũkĩrĩ na kĩrĩa. Nĩwe wĩna mũirĩtu wakwa. Na rĩu rĩ ithuĩ ona gũkorwo nake nĩ atĩ mũno twakoragwo nake kwagĩa na kaũndũ thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ kĩwe watho nĩ gũtinda gũkĩrangara nguo. Na twarĩ very close mũno. Koguo twateithanagia maũndũ mothe. Mwarĩ sawa? Sawa kabisa. Nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩhagĩire na thĩna? Nyire hau nĩkĩo njũkire nĩgetha nawe ũndeithie. Na rĩu thĩna ũrĩa mũnene kuona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ chief woragwo, ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa nake ndaroneka na mwana wake. Nake na andũ hau aina. Okay, na rĩu relationship ĩno yaku na your daughter ihana atĩa? Nĩ njega tondũ nĩ mũirĩtu nyendete mũno, nĩwe ndutire maitũ. Ndio nasema wale walichukua askari ale moire mwiriri ndwire marauga twi suspect ona nikio twikarite mukawa-ini riu ni na wanja twi mukawa-ini masi ni ura imagine mundu akwirire gwaku compound na ndunaigua ni undu ucio ni uramakia muno ni ndirabatara assistance nene muno. Bwana Kamau, ithe ndũkire gũteithia. But driver, I have a very strong feeling. Ndũranjĩra ũhoro wa ma, ndũrahenia. Ni gũtirĩ ũndũ ũguo ndakwĩra ũguo no guo. Ndũrahenia, ndũranjĩra ũhoro wa ma. Kone ndakũhenia, nĩ ndingĩũkire gũkũ. Nĩ ndakĩre na nĩ ndakwĩra o ũrĩa kũrĩ. Tondũ kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũguo rĩ, wanjĩra mwarĩ close na the late chief. Yes.
na Wanjira muonanite mweri 1 month ago. Andũ marĩ close matibati gukorwo mataranĩirie ica ikuhĩ. So na nikio kiatũma ngwĩre I don't think nĩ ũranjĩra ũhoro wa ma bwana Kamau. Uguo no kutige kwera ndu ngijigu ũhoro wa ma ũtino ũndũ ũngĩ. Wĩra wakwa nĩ ũhoro wa ũpelelezi, gũthuthuria na kũringana na ũranjĩra. Okay. Nirata wale mashisho. Acha. Kamau. Mashisho dumoy. Dole wa mo. Acha. Bani yona gani ne ga kitu kama mbele kwa Kamau. Eza. Ndakwira na nĩngũkwĩra rĩngĩ nĩ ũrahenia. Ndaikũcero rĩ kai gũtagũgĩka atĩ. Sawa. Thank you. Akihang'ĩra. Baba wacha walikufanya nini? Tati nini? Kai wai mwathani kai koyatu makora kote. Amuka. Macicio maya urauga ti maku. Mamachi ti maku. Ona ndũrĩ wa tamarora. Ni ndĩ macicio tamaya no matimo mako. Nĩ ũrĩ macicio tamaya? No ti maya. Tondũ makwa marĩ kwa buti. Kamau. Gĩthĩ ũkĩ gũkũ wĩrĩtwo wĩra wakwa nĩ mwega. That is exactly the truth. Na ngikwĩra ũhoro wa kũhenia. Nĩwona macicio maya harĩa mararĩ kana harĩa ndĩramoire nĩ harĩa gĩko kĩu gĩekĩirwo kĩa kũragana. Nĩwanyita? Na thutha wa ũcio woguo nĩ matuĩrĩtio magathuthurio makarorwo thĩinĩ wa laboratory na gũkoneka nĩ maku. Thikĩrĩria Kamau. Ũthuthuria ũronania DNA ĩrĩa ĩrekirwo kana kũronanĩkire nĩ ũndũ wa DNA nĩ yako. Kamau. Yes sir. Thikĩrĩria wega. No thikĩrĩrie. Kwĩragwo atĩ thikũ cia mũici nĩ mĩrongo 40 days. Na nĩ wega mũno ũguo twamenya na ũguo ũrereirwo obici ĩno. Tondũ eventually ningekupata no nĩwerehe. Ũrĩa tũraria ũhoro waguo haha bwana Kamau. Tũraria ũhoro wa kũragana, yani murder, ũragani. Na to ũragani ũguo, ũragani wa a government officer. Na ndiyo kana ũramenya ũhoro ũcio. Ini kesa ambao hata ginya minister wa Kwaria wa security. Kama sijui kama unaelewa. Oro bora njira ri utani ri officer tatu ni ngikumuria kina ni wira mwitu wako nginyiki no na mwiretu na nima no na mwiretu wako ndigitikira atia moto amajimahali Twatigwo nao kaire umwathani. Twatigerwo nao uyu watutiga nao Ngai tatu. Ngai. Kagure. Uko nĩkuo ũkĩte kwĩhitha? Nĩnjĩrĩte tana ndĩ innocent. Wĩ innocent no ũrehitha nĩ ũndũ wa kĩ? Twĩhithĩte. Please. Kai need to I'm so Ngewa ni afande ni ndiethithĩte. Wĩciragia mũgĩ mũno Kagure. Tajira tiriri. Mwana ũcio wa mũirĩtu waku rĩ? No.
Ikarutia mwito akire wakwa na kaunika ngida nikaguka. Please. Kamau, ndakwira wega, I know more than you think. Uhoro koni na kesi ino. Mwire tu akune ndemoe. Kwani wamenya? Mwana ucio ni ndemoe. Wacha nikwambie. Wewe kwanza, wewe ni aibu kwa wanaume. Na ati mwana ucio mwire tu ucio urauga ni morite na mwire tu waku. Wewe ni mtoto wako? Ini mwitu ndakire wako. Tio godiroria. Kairo tukauga kere ni kaau. Ni jamenye kule a mwana. Ni diwe. Listen. Na ndona todo nwe haririe kurugama urugamete nimekwambia evidence iko, nimekwambia hii already it is confirmed, proved ati ni maku no nyita gohopangi kana gwishiragia hihi ni uko open up wali uhoro wa ma kwa sababu ni wewe thino ria kana ruo ruria ukosete mwire tu ucio wako uri na idea hii ni utodo joni na guthukiriria maundu we ugacoka ugathie todo because I believe when we kile gitendo kama wewe ni muaji ai ndirakuhitha na to ndirakuhitha tondu uguo niguo kuri na listen wahata kwako kwaria haha horoma lakini utasimama kotini ni lazima utaongea ushahidi utakuweko no ginya ukatia ndakwira thiko cia muici ni cigana 40 days na muthenya waku wa 40 no akinya kutoka sasa we uri mugeni wa thirikari. Uwodoiga, you are now a state visitor. Tugagwetha guku guothe ugeciria no watugota guoko gwa thirikari ni kuraihu muno Kagure, and you should know that. Najua na gikorwo ni wamenya oguo ri wihithaga niki nditakithigite ni tugwethete thiko nyingi muno na riu nginya ndagika ino ndenda gukwira atiri mukao uyu wothe guku wihithite ri tuthiurukirie na thirikari uguo ndukagerie kura na nginya ndagika ino thigari ciakwa cierumu kuria mwihithite kai mwiritu wakweku tukamake akimutikane hana sere mwana akirito mented already ma na gikugia ithe. I can assure you Kagure, we are very professional. Thigari ciakwa ni ithiite na igatuiria wega kuria mwihithite na nginya ndagukora haha riu kumagia ndagika ino wi mugeni wa thirikari tukandware sero ma tukandware sero ma imara maritawe Kagure ri kwao gutire kundu kungi no sero takire kimara maria afande I'm innocent ninga yuri ori iguru de innocent we niwe mwikuirwo number 1 no njurage muthuri wako uraga muthuri waku gutire mundu ungi Kagure ni wewe no ndikire judge ndigutwira maundu macio mothe ri tukumatwara igoti-ini Kagure yes no amenya turage hakuhi kubutwo wira ni undu waku tugigwetha we Kagure please wacha kujifanya wewe Kagure ni ndingeita mutu ni undu waku we okay please nakwambia mimi ni innocent please ndakwira andu aria maromereire cira uyu ni andu very senior na ndingeita mutu ni undu waku wewe Kagure. And for your information maundu maria kwaria haha no mahuthike
igoti-inĩ cira-inĩ wako. So be very careful as you speak. Maũndũ macio ũraria ndagĩka ĩno no mahũthĩke igoti-inĩ. Rĩu rĩ, tũtigũte mahinda haha nĩ gũthiĩ tũrathiĩ station. Kagure, you are under arrest. Reke njoe fulana. Fulana ya? Nivae fulana. But don't make a silly mistake, Kagure. I'm not. Attempting to run away. I'm warning you. Angĩkorwo nĩ fulana ĩrenda kuoya, haya, twende tukachukue fulana yako kama unataka. Na wĩ watho-inĩ rĩu, moko-inĩ ma thirikari. Tukijitikiria hurira wakili wako. It's okay. Kuhurira wakili ni sawa. Hiyo ni right yako ya kikatiba. Wewe hurira wakili wako no. Hapa usitoke umuhurire ulio hado haliku. Hado hau. Halo? Wakili ule mwega? Nĩ kwega mũno. Ngũkĩte kũripoti ũhoro mũirĩtu wakwa ũrĩte na kana gake rĩu ni ndoka gũkũ kũripoti ningĩ mawanyita. Ndiũkĩenda ũke na ihenya tondũ mauga atĩ gũkũ ndikuma. Ĩndĩ gũkũ third floor. Ona nyũmba ĩyo third floor. Ya. Na yũke na ihenya tondũ mauga gũkũ ndikuma. Thank you. Nogerie mũno please. Haya. Ate Kamau, on a very, very personal level. Okay, sawa. Halo? Halo? We mwega? Ndi mwega. Ti kwega. Ati ndũrĩ mwega nĩkĩ? Ndiũkire gũkũ kũripoti ũhoro wa mũirĩtu witũ. Ruta makanitha acoka ningĩ wanyitwo. Nĩkĩ makũnyitĩra mũthuri wakwa? Mauga ndirauma gũkũ. Ai nĩ kũru mũno. Haiya niĩ nĩ wamakia. Na ũke. Nĩngũka o rĩu. Haya. Kĩyũmĩrĩria. Sawa. Okay. Rĩu mũnene rĩ, ona kona weri. Nĩ ndĩrehire. No njuke gũkũ coka ningĩ ũnyite ũtakĩhuruta. Hello. Bwana Mwangi. Mzuri. Ni ndio haha. Luli. Kuna hii case. Ino ya the chief. Na harĩ ũndũ ngwenda gũkũmenyithia. Ndĩna mũĩkũĩrwo number 1. That is ndĩna main suspect haha. Gũkũ ofici-inĩ yakwa. Well, I know I have all the evidence. I have it all. Sawa. Nimukogora. Yeah, I'll be waiting for you. Thank you.
Yes, karibu. Yes, Mr. Mogo. Ah. Yes. Bwana wakili. Thank you. Kale we. Ni. Karibu. Yes. Karabe. Thank you. Horo matuko. Ni mwega muno. Yes. Na nitulika director na mundu. Tulika ina gatene. Kai urathiite kana. Ni kama cemania nyuma handu. Ndahorwo ni client uyu wakwa. Na riu ndamba gutika nginya meeting yo nyuma nayo. At least nigetha ngiuke menye ni atia riu arakienda nigetha tukĩaranĩrie nake. Nĩ ndona nĩ ahũra thimũ na nĩ anjĩra ndĩmũhe kahinda ahũrĩre wakiri wake thimũ no ndikugaga nĩ wera nĩ niĩ koguo nĩ ũmũrũgamagĩrĩra nĩ ndĩmũrũgamagĩrĩra manairie kahinda nake okay nĩtũmenyanĩte that is good nĩ arabatara wakiri tawe tondũ rĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩ mbere yake rĩ ndigũkũhitha ti hũthũ nawe wanakorwo na macira na nĩwe kũrĩ macira mamwe maritũ sasa okay ni ndikwenda guko nya gukwira tondu ntwaragia nake haha na maybe no ko kuri maundu hihi agukwira ataneka te atanaja so yes ndakina no gukona yeah riu ngwihoyaga hanini at least undekereria na nigetha hote kwaranĩria na client uyu wakwa nigetha at least na menye ni sawa tũgũkĩrora maũndũ ni sawa hatina thĩna na tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa mawatho rĩ ũrĩa ũgwĩka nĩ kũ make sure atĩ ndana mũtinauma mũtinauma ja compound sawa then make sure nĩakate nĩacoka ndiĩka nĩ mũcio no make sure nĩ o ũguo wathiĩ nake rĩ riu uyu ri moko-inĩ makwa kabisa gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana nĩ njũĩ nani nĩ njũĩ watho gũtirĩ ũndũ ũrĩ no problem yeah thank you okay tũkoranĩria hanini okay Unajua kama mtendezi ni nini? Okay da. Riu Mr. Kamauri. Kuringana na ũrĩa ndaigua detective akĩaria rĩ. No nginya tũkorwo twĩbangĩte. Tondũ cira ũyũ ti mũhũthũ ũrĩa we ũngĩciria. Rĩu koguo niĩ ingĩenda o ũndũ ũmwe kuma kũrĩ we. Ũnjĩre ũma wa ngoro yaku ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio ũtakũgwitha atĩa kana atĩa. Niĩ reke ngwĩre ũndũ ũyũ nĩ ũhinyĩrĩirie mũno na no ngwĩyũmĩrĩria ona wakahĩti wa kairĩtu. Reke ngwĩre na ngũhuku nĩ wega tondũ tũrĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũraigua ndeto ici na rĩu tũkinyĩte rĩ no nginya ngwĩre ndeto cia ma. Ngwĩre mũndũ ũyũ wahikĩtie mũirĩtu wakwa rĩ atũrĩte arĩ mũigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Nĩ mũndũ ũrarĩ arrogant mũno. Atũrĩte ahũrĩte mũirĩtu ũcio wakwa akamũteca ngaigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno. Nona rĩu gakiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ atĩ hangĩthiĩ rĩu ũndũ wothe nĩũkorwo na option. Ngĩkinya handũ ngĩona ũndũ nĩ ũtuĩkire too much mũno. Niĩ mwenyewe ngĩciria ta ndingĩka ngĩgeria nĩ atĩa no niĩ ndekorire njarĩtie andũ acio nĩo tũkĩaria nao tondũ ndarakarĩte mũno nĩ ndahurukirie mũndũ ũcio. Koguo we nĩwe wamũragithirie? Nĩ niĩ tondũ nĩahete thĩna mũnene mũno. Kamau wĩna ma hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda menye tiga maũndũ macio wanjĩra nĩgetha hote gũgũteithĩrĩria harĩ rũgano rũrũ. Reke ngwĩre ũhoro wa ma nĩ ndatua itua na mũndũ watua gwĩthamba nĩ gwĩthamba biũ. Hehoro ndĩrathikĩrĩria Kamau. Reke ngwĩre niĩ mũitũ ũyũ ũrona ũgĩtwo Kagure ũyũ wakwa rĩ kwĩ handũ twakinyire niĩ ngĩona rĩu ti mwana wakwa. What? Ana atimia mutimia
Na ndike ngumbũrĩre ũmenye nĩ gũtirĩ ndakũhinga. He horo ndĩraigua. Aĩ na mwana wa mĩaka 18. My God. Mwana wa mĩaka 18. Mwana waku. Wakwa. Ĩndo njĩrie ngũhe horo. Mr. Kamau. Yes. You mean you have a daughter with your daughter? Of course yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Mwambanĩrire nake ena mĩaka ĩigana angĩgakinya hau? 14. 14 years. Yeni. Mr. Kamau, kũringana ũrĩa maũndũ macio mahana na ndathikĩrire rũgano rũu, ĩyo nĩ defilement, na ĩyo no wohwo for good. No niĩ nĩ ngũgũcirĩrĩra hana ta wakiri waku, tondũ wetĩkĩra kũnjĩra maũndũ mothe na wanjĩra ũma. No na ngĩgũciragĩrĩra rĩ, niĩ hau ngũkũrĩhia 200,000. Cause nani nĩ kũriski ngũkorwo ngĩriski, tondũ tũrageria kũframe maũndũ, nĩ maũndũ wĩkĩte, no tũrageria kũrehe maũndũ macio tigwĩka wĩkĩte. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbeca rĩ ti issue. Main objective nĩ kĩci ĩno ĩthire. Niĩ korwo nĩ ĩthirĩte rĩ, and I promise you, wona wa ũndũ ũyũ wathira, ndikaga kĩndũ na ngeka ũrĩa. On top, nĩ ndakĩigua maũndũ macio, rĩu tũgĩcoke obici. Estamos twacoka na nĩ twaranĩria na my client. Yeah. But according to the story, kũringana na maũndũ macio rĩ, this man is innocent and I am ready to defend him with all my resources. That is your right. Yeah. Ta wakiri wake rĩ, ndiwe ĩyo nĩ right yaku kwarĩria mũndũ waku ũrĩa kwahoteka. Nĩma. Sasa rĩu nĩ kũgwakwa no nginya rĩu ndĩmũ-defend. Yes, karibu, come in. Hello. Hello, bwana officer. Yes. Karibu. Thank you, mwana. Yes. Yes. Nĩndekinyia. Noka. That is Kĩhũrĩire gathimũ. Nĩ ngũhũrĩra thimũ. Na ndakwĩra ũrĩa kũhana. So ũyũ wakiri ngũcia wanacemania, ndũgĩkũmũtare mwacemania nake. Arĩigaga mũno nĩnyonaga magoti-inĩ nĩakoragwo. Yeah, exactly. Akoragwo na macira maigana ũna. Ũyũ etagwo Bwana Kamau. Bwana Kamau. And he happens to be our first suspect. Na nĩwe ngũkwĩra thimũ-inĩ. Ũyũ Bwana Kamau. Okay. So kesi ĩno nĩ ĩkoretwo gĩkĩmĩhandwo. I know, I'm aware. So I have compiled a file. No, maybe afterwards, I'll hand it over to your office. Yes. Bwana Kamau, kweli ũrĩa kwĩragwo gũtirĩ ihenya rĩtakoragwo na mũico. Nĩguo? Cira ũyũ nĩwamenya ũtũteng'eretie mũno. I'm aware. Ndikiũĩ. Tondũ andũ arĩa maũrũmĩrĩire tũtaragĩkoma. Why tũrerirwo kesi ĩno yakorwo tũtarĩkĩtie makinya maigana ũna, twĩharĩrie kũinũka. No tũkĩrĩ na mũnyaka. Nĩ mũnyaka. Ona ndiragĩta mũnyaka. I think it is so by the grace of God, tondũ
niwe wirehire no nĩ ũĩ nyoni ĩkũhũma gũtirĩ mũtĩ ĩtombaga ngwĩciria nĩtaguo rĩu haha rĩ ĩno anga nĩrahũmire rĩu mũtĩ nĩguo yũmbĩte no nĩwamenya tũraire tũgĩka birigiceni twayo tip off twathi mũkawa fulani for your information tũmũkawa okay mũkawa twakora suspect okay what do you mean tũrarũmagĩrĩra ũguo twakora kũu rĩ tita heaven nekeneire ikeno cia mĩthemba yo atiga officer bwana inspector tabia tige urauga thĩinĩ wa mũkawa yes na rĩu rĩ nĩ suspect nĩ mũthemba ũrĩkũ mũthemba officer Mushiri Yes sir. come mũthemba nĩ ũyũ bwana officer bwana inspector nĩ ndona yes these are the suspects suspect wakimona okay bwana inspector areke nyambe njarie nĩgetha ndeto ĩno ĩgĩe na ũtheri up to where we are na ngwĩre atĩrĩrĩ kesi ĩno o rĩrĩa ndeto yahanĩkire I was engaged. Alright? Let's get to the truth of the matter. Tondũ harĩ na ũma wa ndeto ĩrĩkũ na nĩma nĩmũrutĩte wĩra wanyu na wega, that's okay. But there is the truth. Harĩ na ũhoro wa ma ũrĩa wĩkĩrĩte na nĩguo that is what I was following. No, ndĩrabuatĩrĩria nĩgetha ũhoro ũmwe wĩkĩrĩte. Sasa tiga oĩ tũrĩ na hold on. Mwamaruta mũkawa itimu? yes mekenetie mũno Sawa. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa gũkorwo mũkawa ũcio Jesu ya neni tondũ rĩrĩ rĩrĩa ndaborire ngĩmbĩrĩria ũpelelezi wakwa na ũthuthuria wakwa harĩ direction ya ndwarire na ngĩmenya ũhoro mũingĩ maybe before mũkĩmenyete no ngĩona harĩ na ũgwati handũ ati wona obici yanyu yambĩrĩria kũboro haha hahota kũgĩa na thĩna na ndake ngwĩre bwana inspector and you know this andũ aingĩ manakorwo marĩ innocent na makaingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire andũ arĩa manathiĩ kĩmoguo just na gũtirĩ ũndũ mekĩte atĩa na ũgĩthikĩrĩria niĩ nĩ ndamakĩrire kũu na ngĩmera maikare kũu I don't know ndiramenya nĩ atĩa no ko harĩ mũndũ wa mũtipire maybe nĩ monirwo nĩ andũ but the idea was maikare kũu nginya tũrĩkie investigations thirikari nĩ ũkĩrĩ guoko kũraihu I think so but nake Ngai nĩarutaga wĩra na njĩra yake tondũ rĩrĩ nake no nĩokire anyway now thikĩrĩria there's a story behind here na no nyende gũgwĩkĩra in the picture of the whole thing kana nĩgetha ũmenye exactly kana ũrĩa kũrĩ tondũ because ũrĩa ndĩrakwĩra tondũ I have everything is documented now naona mũthuri ũyũ njĩrire bwana Kamau yes ũcio nĩ mwarĩ yeah sawa bwana Kamau father yes mũthuri ũyũ ũkire na anjĩra ũhoro wa mũirĩtu wake nĩorĩte ũyũ na no ende engage actually agũka engage atakũmenya already nĩ engage to know nĩ mwarĩ no na ndikũmũmenyaga but in the process ya kwaria ndarĩkia kũmenya no rĩu rĩ harĩ bothe and you know that handũ hothe hakĩgĩa na ũhoro wa kũragana there's always a motive harĩ na gĩtũ etigu from my investigation mũthuri ũyũ right from a tender age ya mwarĩ
hari undu wahanekire akigea, and they have gender committed relationship. To the relationship ikoragwo ria andu eri mekite atia the right people, okay? Now from a very tender age, this man uyu uramwona haha ithe wa muiritu uyu, okay, ni engage na ndeto njega. In other words, ni hagire na undu utagirire gukorwo uri ho gatagati-ini kao ka ithe wa mundu na mwire ngwicia no rageri ni ramenya ndirauga na nikio that mogere, that is the motive. Now kuma hindi hore no thikiriria bwana inspector, listen, kuma hindi akiena obsession, he became obsessed na mwari, na kwa kuma riria mwari ahikirio ni muthuri wake ucio urikitie kuragwo, uyu muthuri nake ithe wake onaga uria atari competitor, yani agituika tho tonio ni toria mundu agia mutimo agia mutimia wene. That is that iyo dio obsession akonayo. Kogo ndenda gukwira atiri bwana inspector, these two, this lady and the young girl there, ni andu innocent, hawana hatia. We have the main suspect here with us. Bwana Kamau, kumagia ndagika ino wi moko-ini ma watho, you are under arrest. No nduri wothe ungiuga kana wike no huthike against you na court of law shira-ini wako. Amkatoni. Yes, please Inspector, make sure that my client is not harassed. Ndagatuike harassed, agitirwo kuringana na watho uria ugite. And I'm ready to protect him as per the constitution. Tugicemania igoti-ini. Twende. Investigation hii na mbere. Tuonane mahakamani. Kagure. Kwa kuigwira mukoni. Twende. Tuthi.